Urithie ndukae kwerekera na waganu-ini amu niguo yothurite handu ha guthinika ungiakorirwo rumbuitie waganu na ngoro yaku muthani ndari hindi angiakuiguire ningi gwakorwo guoko gwaku gukumbatirie waganu uthengie hanene nawe. Amen. Guko ni mitambo ya nikio kiigaga Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega. Moto ya mitambo ya nikio kiigaga tutingiriganirwo ni kumigweta kana turiganirwo ni kwaria horo wayo. Tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndokoragwo hana mundu wathi. Ni turacokia ngatho nyingi muno ni undu wa nikio kiigaga family. Aria matu subscribe-agira, aria matu share-agira na aria matu like-agira na aria matwandikagira thamaji na aria makenagio ni program ino itu na mutungatiri John. Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega. O muthenya nitukaga haha mitambo-ini ino tugacia kiugo kia Ngai na ndungata itiganite na ni tondu wa thimu iria mukoretwo mukihurira na thimu iria mukoretwo mukihurira mutungatiri John ni undu wa kihunjio kia mbere kiho twahunjitie uhoro wa ndigiri iria mwathani Jesu atumanire irehwo nigetha imukue gutuikaga ati ndigiri iyo ni kuohorwo yohorirwo igicoke kihumbirwo igicoka igikarirwo na niguririkana wega ciugo icio ciatwiraga ati ni wega mundu wothe witanagia na uhoro mwega kana mundu wothe mukristiano ni arabatara kuohorwo ni arabatara kuhumbirwo na ni arabatara guikarirwo na etwe ndigiri nigetha mwathani Jesu amuhuthire. Ndikonda kwaria muno makiria ma hau kihunjio kiu by the way ni giateithirie andu aingi muno mutungatiri Ngai akurathime muno. Karibu sana igwe mucii andu ani aku ndakwirire guku ni mucii niguo na uhoro wa mwathani Jesu gutire hindi ukaga kwario either ni uhuru either ni ukirirwo we ugithoma Ayubu yugaga ati Ngai erire Ayubu uthingu waku no mundu tayo ngiguna benefit ni tukore ithu hindi ya twetekira uhoro uyu Ngai akurathime ni guka amen andu aku ni makuhurire thimu amen tono nginyo ko ni tuharirie kihunjio kingi kana uhoro mwega ningunda wigwe mucii kukaribisha officially kugeithia andu aya ucoke utuhe mugate. That's true. Ini ndacokia ngatho yes bwana Kaburi yes ni gucoka guku wakerekia igaga yes and I'm so grateful yes na kuona Ngai areka niguo marito makonjita kwa Reverend John muno othe rajigwa yes all over waito hawashira yes na nyimeta kwa gwita itoro retagwo rwaka nikuo Ngai arathana yes na tugate ya muno wa theru na no kukigongona kiri yes na nituonaga andu uria njugaga munya wa Wednesday na nyonaga andu every Wednesday kuma thainya ngina thaa thita yes na Ngai naturehete guku bwana Kaburi kwenya gitumi no rengiuga na muthikiria wakwa ngucani ranjigwa Kaburi watokorwo nduoyaga microphone no njitikire njugi uguo otokorwo nduoyaga microphone na maybe do gutie crusade ikaga no through this altar this gikene kigongona amen na gwo muthikiria wakwa kinjigwa gikene kigongona amen ugo tuikarite uguo Kaburi through you yes tariu mundu gwitwo Jesu to Maria orare mwihokeku he was not the only woman who was faithful yes beni wa kuria Jesu aciarirwo no ni wahuthirirwo ne ndiga Jesu agereho nigetha aciarwo no tigwa no wari muthingu kwani na andu ingi muno kwani na andu ingi aigatimi ni ndakunyita anita no ni uyu no wahuthirirwo nigetha Jesu aumire aciarwo yes u nawe umenye we Ngai ni warahuthira ni arahuthira yes gike ni kigongona na ni kiheo gitio amen toreke gwire bwana Kaburi I'm saying this for the glory of God yes he andu ingi muno matuiguaga makahona he andu ingi muno maiguaga makagena mwihoko tikindu kingi through you totindere kumarwaka acha ndoka kuri we watuma bururi wothe unjigwe yes na mundu ucio ahona nagia mwihoko kire nguga kiogona kiri kiheo gitio muno amen because this altar he mundu guthikiriria hone he mundu guthikiriria gana mwihoko he mundu guthikiriria athie kwiita tikindu kingi through you mundu gwitwo Namani kire gatumire Namani amenyeke ni murwaru kuri Elisha ti mundu ungi ni muritu wa wira
Kazola ne moiretu wa wira ne watumire mundu gutu Namani amenyeke kuria richa ti Namani we watwarire ne moiretu wa wira wa introduce ire ona munene ate wa jeshi na itura ritu nere muthamaki itura ritu nere munabii ko kemona geke through you head we kemona mahona magwa amen and I'm saying this for the glory of God head we kemona marahona guku ko keona iki twahoya kikia mwaki amen na twahoya kiuburuke muno makiria na marahona mahone yes in Jesus mighty name amen ko nkiga yatureta guku through you yes through you yes otoko nduthi na muno taithwe no through you you are supposed to be respected what the yes like mothamaki yes. I'm so grateful but number 2 ureigera kuga bwana Kaburi ando ya mana tuthikiriria they have gone through a lot muno mathina maiki muthikiriria wakwa maundu mari agereire ni maingi muno na mundu urathikiriria akoria why me ando arona haha uguo bwana Kaburi they have gone through a lot he mundu gina tramia kire kiratu magerere by the way you asking yourself many question why am I going this nikratuma through what I'm going through even on nawe mwenyewe you have no clue nduri clue ya kira kiratumogere kira uragerera yani ne thino yo do ni that's what na athikiria urona ha mathikiria gutukuru matathiete ngina ngema ngina kwarogi niguo na dai na thina tikiru kingi na dai no horo for solution niguo tayiguthania komore what am I saying reda kugatia andu mathikiria they have a lot of problem they have a lot hemo ndo mege makuite na ndego go for the glory of God andu are mageni na maundu macio ni ithu athijiri Ngai agati me we might not be perfect no to kuhoere mathina macio ragerera mathire no de atiri mondo gutoka Kaburi the biggest problem we are having ithwe na kindu kio ndagwire last time ni gukorwo ri ithu Ngai na tutura state ithu ta athijiri Ngai tote kuhoera andu aya no ni turamageria process ndaihu muno geti me mundu cio anigetha akuone aragera maundu maingi muno no nginya mwetie bia no nginya gere maundu maingi muno uno mundu cio maheni maingi andu ani arwaru muno ama atuigua na ndu ingi muno memuci na ni ahonoku matike ngina ngina no majitigire to maci hana muhunjio cio ngi o enanagia no ngina komenya the true pastor the true man of God it's becoming a process very true so injiri ni thukie ekegwire yes kwina matigari maria matigarite maijiri no matiramenyeka to ni kuri thimo fake na ni kuri thimo ria njega kiamia kimwe guhuthirie riu hau yes I get me yes what am I saying gugate kuri muroreri wakwa ndahoya to nithe Ngai atukiritie na Ngai atwete hinya na wathani na kendo atumateithie through ithue no tumahoere mahone through ithue no tumahoere maundu mamathire but let's not dutie kometia process ndaihu no nginya rute giki reke gwire to Ngai ndahongagwo nigetha akuhonie aca Ngai ndahongagwo nigetha kwambararie Ngai no ihoya just prayer let's become mutkirio atuthikiria akuhorira thimu let's become faithful ke kumuritohiria maundu ena maundu marito ragerera tako mukuithia murigongi atino nginya ndie ngombe nigetha akuone tano ndiguire kundu kungiga pastor ngo ukumwona muna arangiri thano no you wonder and the freedom you are given freely ndu twahiro tuho ni Ngai tutinegera na tuho tofora andu kumafora no mundu wagwitikia na ngigwitikia ungiahingirwo nyumba enja na ciana that's what na ni ramuroke na kindu imagine oka na sacrifice nonsense handu homwe mbeca cia kuriha nyumba that's what taruni and I'm saying this for the glory of kanta witu arwaka for the glory of God uregeja twete kora rwaka what we do na ndugo Ngai omukire go cioci wothe what we do sadaka ni aruto kanitha-ini sadaka ni ndioyaga I don't take it sadaka yojiga yakisania igwo handu after two Sunday gire cia thira ngoya sadaka icio na mbeca kwa nini ngongerera ngagora ndocio mutu o mundu kanitha-ini marie ni ndamahe kiugo na ndamahe mugate meko kuigua Ngai niki ni mekuigua meko ona mundu cio kihoya arahoya na ucamba to pastor wao ni ramuhe gia kuria na ramuhe giki kia muoyo two things no mundu cio no amwetie no amufora you know maundu maragerera no amugerera mangi mo namba tu Ngai nyamba ni ehera tondu hekindu amwetia nigetha umuhoere we wonekana beca mundu cio ciamba gukorwo ci mbere nigetha Ngai nigetha umuho nigetha mundu cio ahoerwo no nginya rute bia nigetha ahoerwo Ngai ehera icio nicio twetaga acrobatic sarakasi ngatimi na nikona mahoya mangi andu mahoyagĩrwo maikaraga tondu mambire kuiga mbeca mbere
Ngai akehera Ngai tu abia Ngai ni genuine na Ngai ni straight let me pray for you gakuhoera Ngai akonekana wena gucokia ngatho it's all about you no to ginya nyabe gwetie ekegwire I'm saying this na ndio Ahunjia ngine mekuhura and I'm ready for that you get me no kanda nyige for the kanda nyige stukete for livi no go kamo modo to gapuri and I'm stukete for livi wa mo for livi no ginya gwetie kindu by the way Wote mabodi ukoni tata ukona gapi ona ugikondo ina mahiti arafu ukona gapi leo umenyere Ahunjia niko tokoreto no tuhana for livi yes where people must be told for livi niko futura ko with safety we nothing odi for livi odi ho mathira maku we nothing no futura kutikani thaini ohoerwo no ti kukwina safety ni kurathi guthira ko ni kuroma we mogoroki kana ugakua that's a what yes you see rutagiki uta sacrifice yeno uta sacrifice yeno so Ngai akehera to Ngai to sacrifice God does sacrifice now to the blood of Jesus Christ it is enough yes it is enough no lekona ndo amena mathina tetu tumatinge mahoya macio matinge iguo acha heke tutoigira mbere gitagwo bia Ngai akehera ona ungihoya ungithi fasting meri 10 God cannot hear tore kindu waigire mbere na kindu wetiro na ukigirira ni wandu aya ne rwaru no murimo wao no ihoya genuine prayer dakira ni riri sorry ni gugutinia ri tondu ciugo icio ni cia ndahamu that's true urakora riri ni wahoera that's true wewe Muhunjia that's true niguo that's true hetie ngwire atiriri urahoyagira ringi mbeca ciakwa irahatite ciratuthũka irahatuka that's true nguhurire thimu riu ni ndirakuhurira thimu ngiuga atiriri na Muhunjia ucio ni angihoya ni kuhinga ni nawe oya ri ukunjira atiriri ni ndiakwirire ni ndakuhoera that's true ugakora atiriri haya kuri ungi nake ni ndirahurirwo thimu ta makiria ma thimu nyingi through mitambo Muhunjia ucio arire mbeca ciakwa ahoera gutia hingire ithe ndona riu mundu ekira mwihoko wake kwi mundu ahoera gutia hingire nini ajokerie mbia ciakwa tondu ndehokete Ngai Muhunjia uyu ehokirwo ni andu atari we Ngai ugakora atiriri nginya Muhunjia ri ni kuhurwo thimu ni mundu ungi amwire wenda gwitikia ni ihoyaga Ngai akaigua ri uriangania no nyita korega kai nake ihoya ria hoyo gitondu ihoya riticokaga tha icio kwaga kuhingana ni arutite sacrifice ya 100 ri akanjia riu kudai mbeca ciake tondu muhoero arorire mundu ndarorire Ngai nake muhoyaniri mbeca ciakwa ri nima no wahoire na ikiuma no na korondo wahoire no cingiaumire uguo ni ndatua ndatuikaga Kai ugakora riu turehoka mundu na Ngai agathama then number 2 the way you are talking is true tondu nerikiona Ahunjia barakwa ni ihenya muno preachers are dying very quickly tondu wakino we have become God then number 2 we are faking ni turafake maheni maheni makahana ma we are faking ati ni roni na ndronio na iroto ndironirio ki na ni ngima urarire faking urahuna aja kuja ni ronirio number 2 ni turenderia andu guoya ukendia mundu guoya kama kuruta giki ni gweko ABCD na we guoya ucio kaugura when you buy that fear then there's nothing you can do waugura ni uguo you become now a vagabond ugetigira na kire betigira kire gale wetio nginya onegerane agatimi eke gwire ithu Ahunjia ni tuforete andu muno na Ngai God is not there God is not there that's not the true gospel dariho genuine preacher is the word of God you shall know the truth and the truth shall set you free period no nginya umenye uma like gwire mundu gwitwo Kaburi kile kama kina tiriri mundu gwitwo Haroni na Huri marabari mundu gwitwo Josh mundu gwitwo Mutha moko turaiguthania maramuoya moko iguru nigetha hotane bara turaiguthania leo umenye ithuĩ God has raised us ta Haroni na Huri kuoya andu aya tuhoyagira moko we raise them you see Huri ne hetirie kiria Mutha kanyamu gutiri eno gutiri ano hau agiru ni ari hoya ati we nenda kuira moko we na nginoga ngina ngikwirira mahiga nikyo wahotanire bara we jikia kindu we le sacrifice ego kumwe very true neguo na ni logic I get me no God has raised us kuri andu aya alikiriria tu moye moko we raise them we raise their hands we raise their prayer yes I get me tu moye nigatha marekie batirarekia
matirari kumafora kiria mundu cio gutigiti egetimi kuma mundu cia kuma like kwene me I'm so worried now I'm saying this for the glory of God kira makania tiri guti Ahunjia spiritual father who are faithful to like kwene mundu wa Ngai guti ndugi ka utana spiritual father no ginya wethe mundu tawo spiritual father mundu rikohoyagira mundu kwok nawe but gutiri to mundu spiritual father wothe watu gwetha no ginya agofore maybe akome nawe uno hey kazoga daya uno akome nawe agofore mwiri na gucoka agofore maundu maya mangi ni uraforo ginya mwiri aigatimi na gigina magatunyo gina athuri yao ona icio no kono icio cicokere Ahunjia agimatunyo gina athuri yao mundu akakero muthiro cio guti mwega urakore muthuri guo na aigatimi na is name of a preacher we have many conmen in the name of God na ruthira ni atiriri na hau no muno twina mahitia athikiriria yakwa ni medite muno kuhenio ukira kwiroma when you tell people the truth they cannot hear but when you lie mahini mathikagirio muno maheni meshama nemeshama muno agatimi you see ando kava mathikiririe maheni no mathikiririe Ahunjia wama when you tell them but what do you want draho ya Ngai aturi generation na nikio twi haha God will raise a generation why toko na Ahunjia faithful a spiritual father mundu ngihore athimu ta umhore uguo umwire ngania hana akohoe without asking for anything kana aumioke that's mundu ngita okay without asking for fuel faithful servant of God mundu mwite ni Ngai ti mundu wa kwita nigetha njiri no uno yendeke ngira kuri njiaro yes gatimi no manya reke gwire mundu gutoka mburi no Ahunjia wothe wigwika kana taru ya Makenzi ona le mundu gota kugwata pastor mathatu-ini you cannot name the name pastor in matatu because we are more worse than conmen tondu kwi mundu watunyite that's what na tunyari ne waingi yes ugithiko Ahunjia no ginya agwiti no ginya akohani ne aronirio lies after lies aigatimi no reke gwire ona henania cio marathi Ahunjia cio maenanagia I am here to announce this they cannot go far matigiri konene kwaja wahenani na kigo kia in the name of God they cannot go far yes kenda wanatirere eke kiu injiri yama ile tahekitwo ndoro eke Ahunjia injiri yama the true gospel must be preached in Kenya yes without asking for anything yes na reke gwire when you preach the true gospel gina rore me murimo gina rore me njera gina rore mohetwo ni mekuohoro gina rore me murimo wa sukari they will be niki toba toiga Ngai mbere tutinaiga mbeca mbere toiga Ngai mbere God first yes mbere ya maundu maria mangi mothe mutirikiria ucio wako uri rathikiriria angiheana mbeca gucokia ngatho ti kuri wika toreca na cia ndigwa kana tiga gwika maundu maria matagirire nacio that's what toro nicio turahuthira ngina kazoka kunywa joy kwagana mukago Ahunjia na guthani na ngari iyo ndo funny because you are using the name of God to manipulate people kuhuthira andu kuona au kon icio ciko ndogia reke ngwire ndungitonga na maheni ndungitonga ohoro ria we wamane ati ndungitonga that's what Ngai no ari guconorithia na reke ngwire na ndogo ndi mbere ya Ngai mundu gutoka mburi Ngai nya this generation God is raising fathers and the true fathers in this country whereby there is no compromise I get me without compromise without lie without any evil tongue without asking for anything in the name of preaching the true gospel. Period. Yes. Nigeria le ama nikero kwa na like Ahunjia talking your talk no talking your talk nigga for ando asha talking your for nigga talk I get me that's not the gospel that's evil that's demonic hakigwire athikiriria ni njue ni maranjigua na no kugatire bona kamburi people are sick in mind anu ni warugoro anu na rugira meciria menda kuhoero menda kihonio but where are they going plan mekurira ku bona kamburi na nikendo ka roshine roho mothe ku me aya athikiriria ri to mathuki all the way from Boston all the way from America they can all the way from Kenya where are they going to land to ona matia na ko na athimu tana mamenya no ko mafora na mundu ucio menya solution yake ti kuri mundu ungi acha ni kuri mundu wa Ngai kaya andu makiritanire athuri maigana ona makora Elisha maramwira atiri mundu wa Ngai itura ri ni ritu riaga muno itura ritu ni thakarite muno no mai ma kundu guku ni moini ni maruru I get it yes mai ma itura ni mavuthu no itura ni ria
na mutigisa utare mai that's what itora nĩ rĩega mũno no maĩ ma kũndũ gũkũ nĩ mahunaga nĩ marũrũ na ũrĩ mũndũ wa na solution ya itora rĩti mũndũ ũngĩ nĩ Elisha he had the solution of that no kita mathaga Biblia gũtikĩ ndũ ametirie ametirio gacumbĩ akĩringia maĩ kĩrĩa amenya matingiaga that's what gacumbĩ ndamegereire mĩkana thimurehe ukauga ngakwire na miaka 50 ukauga agakwire atari mbue akwire atari kuguru kumwe ni ndronio ni Ngai na nonsense thimurehe cumbe yani mara chube lie to the word of God without gymnastic without acrobatic yes agatimi ndiye ni mara gachumbe toikie mai na macio makigia chama and that's what we need the true gospel motoro akune bita go to the man of God chube ore wama weho yes it is there yes it is there chube ore wama yes na ni kule Elisha bado matigarite ama mekuo somebody can pray for you without asking for anything mod he adu Kenya mena solution yaku he adu Kenya megokohoera without asking for anything there's true men of God in this Kenya who are ready to pray for you who are ready to walk with you without any manipulation ateniarare this generation ijero that's what niguke yereka ni enetego compromise na litukoragio horo cio handu get me yes. God is raising another generation which by itare sabotage generation itanyuaga joy generation itare jaganu generation itare no guru generation itigirite Ngai yes toromenya gutigira Ngai ni kwagire the fear of the Lord is no longer that's what you got to yes na biro kwa gatiri ne muringira nyumba-ini yakwa na thithi na kuinaina utire there's no thithi utire thithi na kuinaina ho utire you shall enter in my house with fear and trembling thithi na kuinaina utire uroka ore kwenda marathi kigongona-ini maria riri asat ona mundu egokiagana na Ahunjia rebere rucoke utike bishop akugirira moko na akomire rojin bishop akugirira moko na ne murefi bishop akugirira moko na ni conman where are we heading bwana kaburi ginya ruciaro ru ni ro yes no rume na nikyo Ngai murakaru you see because we na nikyo tutararikia nturabiria wega but finishing is becoming a problem todo Ngai newe owe ithe thote na solution ya thikiriria no ria thikiriria turameka onawe ndungikwo guo yani totire na thithi that's a what nejoe mutore ne mururu I know maundu makumatiranyuika I know that I know ogo ikaraga no ikaraga kundu kwega muno no kundu kuikaraga ri ti kwega no kuikaraga ni kunyi kuikaraga na mutoro cio ikaraga ri ne jo ti mwega the only person who can do for you it's a man of God to pray for you otore Elisha koloni athuri no ithui we are asking for many things nigala mutoro wa mundu ugie sama muno toro Elisha ikirie tu mai then chube thini wa mai makigia chama and that's what you need. Now Shubeneke, it's a word of God. Shubeneke, it's a matter of prayer. Period. Motura wa mundu yesama. Period. Motura wa mundu wagire muthikiriria wakwa. Wagire, it is the word of God. Yes. But we are not using the word of God. We are using our own things. Na kumunyururia. Yes. Kunyururia. Yes. Okay, hugire ni fukuria Danieli. Niko ni fukuria Danieli. Okay, kazoda makoya. Yani andu manyururitie Ngai. Kumunyururia kana kumunyururia na maheni. Ukira ndo magure kuna David. Kuna David ni Biblia. Tehuguria Daudi. Yes. Daudi kenda. Na mundu mubikenda ko nya gubikira neguo. To you are manipulated. Dauga atiriri. I know. Mubikiria wako ni ndramenya. I know. God has a solution to everybody because people are going through a lot and you have the solution. You know the solution ya adwaya. Na ndio Ngai nyakomeka wega. No ni atiriri. Ngai nyari generation yengi. Iyo ni point ina muno na message ine ya ati Ngai ti muthini na nikio rire ni Elija ena ange magana mana ngiri mugwanja Elija onete ta gutari ngiri matinire mihe no because now omenye we want thini wa Kenya na thini wa ukuturi turafatara andu metagwo serious spiritual fathers muciari uraririra mwana a spiritual father toromenya ndugikara taru gukuri no na guku I'm saying this for the glory of God guku ndegi kara tare gacui gatigikara gatare guku gatare nyina tono gya kuri oneki niki iho
gacui no nginya nguko ikunekirie gacui nira kali no kiho gatimi everybody ona need my spiritual father bishop the uri every no nginya ko in spirit you cannot stay alone you have to look for the spiritual father but what am I saying in that today we must look for a serious and a faithful spiritual father kabla samani nawe ndivyo gukufeka tindira kuhoera no it is true I'm praying for you then wabe yake roho bare raro bara webika somebody was there's somebody who is faithful without asking for anything. Somebody who is praying for you genuinely. Genuinely. Yes. That is no woman. David, they go to the Makumazi. Acha. Told to Kira Haria Mudo Kigra supermarket. Hanging Mudo Kiraga, no, you don't need that. It's not like to Hiko Maku and to try to Mikaeli. Murajanaki. We need faithful spiritual cover. We need to have genuine spiritual fathers, genuine men of God who can pray for you genuinely. Not to tell me about guy. Nendako hoyaga. Nani maheni. Tony akuona. No the akeroho. You are naked. Naked. Ora bara ya house rent. Okaro bara ya mwana. Okaro bara ya muduri. No okaro bara ya kole asia you. You are alone. Singa konogia. Ona bono dia kanda muno muno to orete bara ya merimo ya cancer murimo wa sukari irumi you are fighting but this is corona it will bring you down wira duli ngaragu nothing na modu mama komina ko dule ne hapa ko hapa you are alone in this battle alone sab no abata bodo ko ya moko igoro no abata haroni na no abata huri na no modu wa ngai no gotire oyo hadu ko moko ne kurega yani ndarakuiguira tha take gwire mundu wa ngai koro mutha ndoirwo moko ni mundu gwitwo haru na huri bare matanda I'm telling you no magani ni ruothe uno nginya hage na mundu rajo ya guo that's what mundu tari no hi good mundu tari na wi that's what mundu tari na ni ajo no koroku a spiritual father faithful kila turafatara Kenya ni faithful spiritual fathers mundu mwihoke faithful spiritual father nayo ni otwagite turomenya ndigina kuri sorry to say adone muno ngina mathia state house kohoya mathia ku ntondo akanyamu obvious why are we heading koro doguo ni mundu ina tamaa ekwa gufora niki koro state house agafora ri na state house ni nyama iria ndunguri wewe wewe we foro alafu orosini uko ino kotara kitu aiwa iniguo ya uje mathire riri I'm saying this for the glory of God my dear COVID-19 ndikala mathire ko state house mathi makiheo bia noguo we ndikana yes mathi mayo besire mahaiwo meta crazy yes mahiro besa mulimo kiongerereka to batite ko hoya mathi ntondo wa bia you went there for the money where are we heading yani athijiri ngai na tungatiri ngai aria matarahunjira kwagirire nimegutuma nginya mathina maingi mongerereke na that's what no reke gwire ngai ne morakaru na ngai timokenu na ngai narameheria yes God is raising another generation a current generation luciaro tegutigira luciaro gutigira ngai luciaro kwambata luciaro kuhunja gutari onaki ndikana mundu gwitwo uria bona kamburi my God ngai shakatakaba but that's another topic for another day ngai I don't know dio to kuga bona kamburi to ni ndiraigwa thithi muno to ni ngererwo tiguo ndoi no ndikana we kore kwanyu njoro mahunjagia muraini you remember ni nanyeki arabu ni ndathia crusade ndikana I remember very well muthikiriria bakwa ndaumire kundu gwetagwo Naikuru ngina kundu gwetagwo Ngarua na maithikiri na ndathi crusade men Ngarua na ni hande na agati ndakinyitio ngai kozakaya ndakinyitio ngai ndalita kuhunjia Jesu ndileta kugera offering acha na kabaiki ndaumire gwitwo ndikana Naikuru ndaumire 5:30 Chero shini dakinyaga Ngarua tha mwana nuthu cio tuko gathi nyumete tuko aro shini gakinya tuko na ninjetereirwo na ndu wetereirwo na ndikana ndahunjia thiko inya tecio jure yuo oratarona na ndahunjia thiko inya ndo cema iraga tholaga Fanta na makihe koko thoda ya Fanta na makihe kamuchere na ngire ya brother na makenjera ni guthikora himundo wa ngai o mona gathe yakiro ni ndona thini wa mwiri ni guthikora himundo wa ngai ndai majikora ndithi na neguo kuri wala ni guthikora hiwe daisi maithikiri so gada iria urabitha ugo niguo ciatha ici ti nyingi fa agatimi yes niki todo ilo ntohokekire tono tohuje thiko icio inya gutira faring twaheirwo no
twakinyite Ngai, who are genuine, giving back to the community. Kene Ngai atuhete. Genuine prayer. Ukawera mundu utekora kile kuruta. Genuinely. Yes. Mundu cio succeed na therema Ngai amutheremie. Ahera nyumba-ini ya Ngai. Well and good. Akuheana Ngai no kweyogoci. Tono wa muhonirie tiwe. You are just a vessel. Yes. Wewe vessel ya kuhuthika. Yes. Kuhera mundu cio. But don't ask for nonsense. Nema ni ufuthi. You asking for mundu cio aforetwo agaforo. Athikiria rona amutikiria. Maforetwo muno. Mundu wa Ngai. Maforetwo ngina matiramenya mutumujia wa na wa maheni. Matirakurana. Yani tuhigicite andu. That's what confusion. They are confused. Yeah, they are totally confused. Yes. Maheni todo waki mundu cio wa muhoro kamaheni ne gukuhoera no atiriri ukengene na sacrifice. Where are we heading? Mundu acio maumire ku? Mundu bona kaburi. Mundu acio ma sacrifice ri maumire ku? Oh no. Muri to cio ri wa tamari. Na bire ni goka andu endi. But riu ri mundu acio ma gofora andu maumire ku? Maheni. Tondu ni maundu ni aforaga. Yes. Ani afore mono. Ani afore mono. Agatibi. Tell kugia na kesi last week but one. Heta gokiria. Kiugururia. Ya kugia na gashira kitari kega on hanini. Mundu thiete ku. Athi kwa kahora mutumia wale na nyumba na muno ya gorofa ithano. Akamuhoera. Agathikuria indo. Botho na gukuthi. No thikite. No thikite. Icio ciko cia maheni. It's a lie. Nio makoma thikite. Nio makoma thikite. Muno magakuhinga in the name of divination. Makahitha. Ona moka mbere. That's what moka mbere. Magathika. Macoka magathikuria. Makuga ikoro haria. Na niwe magakuhinga maitho ukakuona. Torora wale hero hwari ku tene wale na baram. Ni wa Biblia. Wa kuona. No, it was a lie. It was spirit of divination. Divination. Rero ekegure mundu gutoka mburi. Andu amonire Jesu astrologist. Andu mafatire njata ya Jesu. Tamathikirie wothe matiari ahonoki gatari uri umauga nginya gutiri Ngai agatibi aso nio monaga njata na matiari ahonoki ene bodi no onio ti mundu tangi but now irahuthika kuonio ku na gufora andu agatibi no ri ni ngithie ngikora rukarugana kungidira hayago mundu cio wa Ngai agithie akiaje guthikuria nyamu icio cio botho akira mutumia uyu ate Ngai augire ira na araugire viti iria ya Ngai na kiro kunekerio wega ikara hau thiko mugwanja na ikaria thiko mugwanja riu ni Ngai agicoka kirika kia matono daughter ya mutumia ucio ni mucirika witu akinjira uria mamuoeretwo ngimwira acha no nginya mami ndagukuigua ni muohe ndathire kuna bunjo itigete thiko igire viiti Ngai wa kuhuthira yes 2 days viiti one ngiathire ndathi kwa mutumia ucio nda kunyora no kunyinga tanyigatire kitira ine Ngai uraugire ni muohe aya toy gire ano thikire thiko igire thi ino ni Ngai uraugire ne ane ndamera Ngai ukaje hiti kwa kubisana nawe umo ni kunyinga tanyigatire to aikire gina ro wa confusion gina ndake guthikiriria ma confusion mad mundu ngiko kumwera na maheni ndangigwa no what I did I had to pray gimaga ida no kohoya yohereja girakara gimoba to mudoto cio ne memba witu giramo ko igor ginamo nda gutukoria gatho ono akunjigwa mathani maro maria mothe aikire ma divination ni ndamahura itikira ni ndamahura no ndamahoire na bunjo ndendire kumenya ndamahoire na bunjo ciari ho nyinge muno kurakara ngimenya ni joima no vivi ni dumenya hathi ngona hihi the violence shall be taken by force ngona no njigire na bunjo ngihoya ndahoya njikarangite ngimugutha na maguta haha mutwe pa akigwa lo twandira nake thi ngimuhoera ndugamite ngimuhoera icio ethi ndota yake nemunitireire ethi ngimuhoera ayokira ri ngimuria mamire uri ngari no anene akijira yao heri athirwa nete ngina ndumikunikeithie thiko mugwanja akijira ngari yao ngimire ri avie itu kuginagera amakire muno na ngiathire yani ni muohe toro mara baukire ro wa confusion no ni atiriri still na nikyo ndokokera muthikiria wa kuhoini wa umuthi kwina matigari mekua maria metigirite Ngai na nimo Ngai arokiria a new generation amen ekwira nduma na gukuhoera gutari gwitia ona anything yes egukuoya moko iguru ngina uriki toria mundu gutwa haru na huri moire mundu gutwa mutha nigetha hotane bara we no kuhotana bara no matter the battle you're going through yes. No matter the circumstance yes. eri no matter generally eri wato ne goma
na mirimo no kuma kuo in Jesus mighty name. Amen. Na niguo toka kundikira hoino wa muthi ono korwo emuhenie twandikire atiriri out of maheni macio ni twa mafuta na twandikire Ngai arokuruhira Ngai aroka chapter ngejeru in Jesus mighty name. Amen. Na uthini wa bareo in Jesus mighty name. Amen. Amen. Niko kira ciugo cia muhunjia hiyo. Yes. Na no wega hindi ingi tugathikanagiriria ni tondu gutiri mundu waragia undu atari na experience yaguo. Na uhoro uria wa makwiri twari na operation ya andu itu matigutunywo ringi ni atungatiri na nigwenda gwikira hinya kaundu kau aria kando uria mathiaga guthikuria indo micii ndinao na ndina case ni ngita icio na ndina andu mari aratakwa mekaga mitugo yo. Yes, na angi matituraga ni makuire. This is very serious. And I'm telling you, andu acio makuaga riri mekaga uguo tariu ni mathia muno icagi-ini kwa andu aria matari na shughuli ringi ni kwa gitonga fulani no ke mathike mutwe wa nguku gwaku utekumenya no moke mathike maciringi makuru no moke mathike ithitu. That's true. Magacoka moke thutha wa thikũ ithatu marikia guthika. That's true. Na no makwire atiriri ona nyumba eno yaku ri kuri andu marakuigura ri tondu mabangite komishina ni hari maguta meho ma glycerin utakumakania ungimaiga thi thutha wa ndagika cigana ni gwakana makana. That's true. Ndamona niranyita ni moyo gutaimu muno. Riu moka bagakwira atiriri ni ukoretwo ukiguira wiru ndukona uthii wa na mbere waigire wira nduthiaga handu na tondu kundu gwaku ni kwahandirwo indo njuru na ithiĩ gutiri kindu twendaga no ngitikira tuhoe tucirute ri ithiĩ tucoke tondu Ngai ututumite ri Ngai ni ekugocwo no ndungirega no andu acio mathikuri indo icio no ni meguthikuria no nginya thikuria na he kanyamo maikagie haha ekuhoya nginya gwethe eringithagia rutage muhoyo riu ndirera muthikiriria kana mwirori nigetha angikona mundu tocio meguthikuria indo icio ciothe macoke makwire nyumba eno nirendaga gucinwo gavacini ni kauma karute mako mataithithirie ndagika iria gakanaga na ranyita riu indo icio ciaigirirwo haha haria megukurira mbia ni haha magakwira riu indo ici ri cibatie gucokio kuria ciarutirwo na ici ti cia Kenya ici no nginya ikorwo ni cia Tanzania kana Uganda na itigakuo na ngari ya bara cietherwo taxi ciike atia na ni ndathie oy tuguthie tugwika atia tucitware riu magakwira riu ri mungikombora taxi ri ni no ndicitware thii ngirutaga igongona agikora ringi guthii na gucoka Tanzania ri ni 300 nona ni mwamune material ciake toolbox agaikia ngi agathira 300 na indo cia ciugiria twero muthenya wa umuthi na no igakurumagirira maundu mangi ona reke njige kuga na njira ya roho riu marumirire na mwiri ni tondu nginya ni tugiukaga gutunywo kurererwo bina mwiri no koga mundu ndigukoe niguo andu ni mecirie keri andu ni marahenio na njira iroto andu ni marahenio na njira yona mundu agataima tu kaundu karia aramenya atiriri ni koragerera Ngai Aranjirire ni undu gucoka kurio ni mutwe ti mundu tariagwo ni mutwe andu ni marumirire ciugo cia tungatiri thamiri yaku tondu thiini wa mundu ni kuri roho na roho ucio oyagirwo ni miheho ya mwene hinya mundu ni arumirire thamiri yake ciugo cia umuthi twerwo atiriri Ngai ni arokiria generation yengi mutungatiri aratha auga atiriri ni tondu wa thakame ya muru wa Ngai ndukuhenio ringi na ndugutunywo ringi nuko na mutungatiri agutigire namba yake ya thimu tondu kuri mundu wendaga hihi kumenya uhoro makiria no korwo wewe mutunye no korwo hihi ni ndamaka muno muthenya wa umuthi ati hihi ati oria hihi atungatini marathi maikaga maundu moru no bururi urathi ukarwara ringi urathi ugatunywo handu hohone ukarwara muno ugathina muno no wende hihi kwani na mutungatiri makiria nigwenda mutungatiri Ngai akurathime muno no tutigire namba yaku ya thimu heka no kuga bwana Kaburi kamaira nene namba yaku ya thimu ni mathane mathira arwana sendere the biggest problem tonight kanitha-ini citu idatu na cio muthi na ndiraguo ngo ndenyihitie tandungata ya Ngai thina tu naguo kanitha-ini umuthi magana ma Ngai atuhete tuhirie nikuo riu gwatuikire nikuo wagubora nikuo kuraborekera wega Sunday service muhuti pastor arugama uguo akona andu aria mokete ku arona mbia ndaona ngoro number 2 naguo for the glory of God leo thina witu ria tureka tuona andu kanitha-ini na maingiha turaja project ko project aria matha maigokera kihunjio very true makanitha maingi maria mekuo tha ici ni project
sana atumia ne matigwo athu ni matuna project ya kugurira pastor tiko kugurira pastor ngari tuna project ya gwaka cukuru kiria cukuru ya kanitha tuna project ya kwenja kiro kia mutungatiri project the church is full of project not souls not the word of God can they see with the project the devil is a liar project odia mundu uhujiri ndageririkana arikana project arikana ena thire wa kanitha yani tuna project ya bathi turemo my cousin rahudi thimaja tuna project ya bathi ndamura atiriri we Biblia ri is the book of nyina wa Jesu ri etagwo atia kiu ni akoririkana ndamuri ati tajira atiriri nyina wa John Vatania ri etagwo atia ndageririkana no ni akoririkana project the word of God is not in him muno ta project kiu kia Ngai gitiri thiini waku muno kira kithini waku ni project go forward project tikio kia Ngai kire gutuma wona indo no thereme nego set free ne project okoma mathini ri kono project ni thiini waku muno kire kiu kia Ngai but you shall know the truth and the truth shall set you free nego menya the truth to go for adu na the project the truth ni kiu kia Ngai ko troya de kai komina to edi ko fudia kiu kia Ngai toko ya wanawa ona mutukagirirwo ku project no menye adrege makana matithiaga tona manya sade lagiria taribia that's why kwina project ekuo egatimi twina kadi kiyo ko yana kadi no do othe no gera githimi kiyo kagera kigiye iguru kira makadi masio yes give God the first priority because for every Sunday there's a project ni horo ama no menye ru kanitha si ile project no project tuna project ya kugura mugoda wa kanitha tuna project ya kugura bathi tuna no menye shukuru kira kima kina tiri mundu wa Ngai and I'm saying this for the glory of God ona shukuru ya mwaka omenye wetu ega faidika wendega ufaidiwe kwaja shukuru sigira goro muno ndimenya niki ona watora mona ni urire shukuru cia makanitha sigira sigoro muno na wenda warutire mbeca cia shukuru wekete yakwo ona mwana waku ndangihota guthoma that's what na wenda wa project yo ni nyuma samanirie nigetha mu project yes ero ni guo sigira goro na mwana waku ndagathomera ha no igathomera ni andu pole yes I get project tikiko kia Ngai kigo kia Ngai nikirimi etaziri we have limited the word of God niturimite tukekira maundu maitu mane membere nikyo Ngai ramanina nikyo Ngai amurakaru getimi ndauga atiriri andu ni methe kigo kia Ngai mamenye ma na ni kuri still ahunjia matigarite faithful and clean no ni atire na yo ari ndo ndahoya na muthikiririe othikiririe no hoya hamwe nani Ngai atuhe atugateri faithful na atuhe spiritual father faithful yes mundu uri gukavaga mundu uri kuhoyagira tondu ndungihota maundu macio mothe wika tari mundu uri kuhoyagira you cannot stay alone yes ndungihota utari muciari spiritually you cannot no menye koro tha ici urathikiriria ndo spiritual father you are naked gutihe maundu tangirwa he maundu ngirwa makuigethi you need a serious and a faithful spiritual cover yes faithful nani acio turabatara magota kuhora bururi magota kurugama nawe without asking for anything ati kone kwothe uri ngina bururi wa kuraihu he baro tararwa todo he mundu fulani uragwitanira iguru very true. May God restore churches. Yes. May God restore men of God. Yes. Faithful one. Yes. In Jesus' mighty name. Yes. Na ndorema henetio ngai roho ni ngoro ciao. In Jesus nigeza mamenya uma na oma uroma kuroko boine. In Jesus' mighty name. Amen. Namba cia kwa ni 0723 227 462 0723 227 462 ugenda kunyona ngo kore orwaka ugenda kunyona every Wednesday thoko gutukiona andu na tukimahoera free of charge free of charge ana ukorwo ina thina wa bagiti ya mutu uguthio hau ukore muthuri uyu that's what nini njo ni aguragira andu mutu that's what na tutirogo gwo tondu nigetha kuhia na andu ahu that's what acha ringi we no ari moni kugo niguo no ni no njugi ugu na no wende kumuhurira thimu mwari nake official ni gucokera namba yake ni 0723 that's true 2274 62 hiyo ndio namba ya mutungati that's true na Ngai witu ni kumurathima amen na mutungati ni no nyende next time mwathani yenda uka I'll come I'll come twiri anduma
no nginya ukorwo na spiritual father That's true. uri gukua murigo waku uri ungimwitwo tuko nake Ngai akuhe ugurio mweru na ndugatuike andu aria matunyagwo na ndugatuike andu aria ati no nginya uhurire mundu thimu oria wona ati ni araria ciugo cia Ngai kiugo kia Ngai hindi ciothe giko gicama gikiario ni murebi gikiario ni muguruki gikiario ni murogi na gikiario ni mundu uria urakiaria giko kina cama uguo ndurimenyaga no urakwira namba ya mitambo nikio kiigaga ni 0723023684 ni murangenia muno muthina mbere na kuhurira thimu na ni nguririkanagia wega ati ona ungikorwo wina undu ungienda guka hatu ikarire twaranirie you just come ugikorwo wina uhoro mwega wa mwathani uka ugikorwo wina mataro ungienda tuke tuikare hatu tutare andu just come Ngai witu amurathime muno asanteni amen Thank you so much. Amen. God bless you. Manorekia wega in Jesus name. Amen.